Kũgoca rĩtwa rĩaku mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ akuũ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Natiarwo nĩ Iburahĩmu ethurĩra gĩthurĩra ciande-inĩ kũrĩa ninaga kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Jusufu endio Misiri nĩarwo nyoni nori-inĩ, matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire. Wokire ũkĩmũrathima tondũ nĩwamwendete, kĩmũtũgĩria nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa Hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ana rĩrĩa arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma, ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũinue Penina, kĩmũhe mwana nĩ tondũ mwega. Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa Hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Daudi wamwamũrĩirio thamaki arĩ rũũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi, ũkĩmũne ndaĩa nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia Ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni arĩa mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa rũrenda, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũkĩthathaiya Ngai, tũkĩmũrehera mabataro maitũ o hamwe na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Nĩ tũkwambĩrĩria igongona ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩina rwĩmbo 133, ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Ndihota gũconoka rĩ atĩ ndĩ Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ndarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ ya kũiga atĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩakoiga, ũka mwana wakwa mwene, nĩwaikarĩra wene, ikarania na niĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe, na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Tũrũgamĩte oro ũguo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi kau ka namba 1. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ikara na ngoro. Andũ a Ngai, tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake, tũkĩriria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ũkai tũambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, tũthiĩ na mbere na kumbũra mehia maitũ mbere ya Ngai. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũgo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũrorere mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twakũhoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Goocai Mwathani. Tũrũgame na igũrũ ithuothe, kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tuĩkire mũrũ wa mũndũ Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tuge tũgĩthomera ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Jeremia, Jeremia 6 kwambĩrĩria 16 nginya 21. Jeremia 6 kwambĩrĩria 16 nginya hau 21. Mwathani erire andũ ake atĩrĩ, rũgamai magomano-inĩ ma barabara, mũbare, ũrĩrĩriai njĩra iria cia tene, na mũũrĩrĩrie na kũrĩa njĩra ĩrĩa njega ĩrĩ, mũmĩgerere na nĩ mũgũtũũra na thayũ. No o makiuga atĩrĩ, tũtikũmĩgerera. Mwathani agĩcoka agĩthuura arangĩri nĩguo mathikagĩrĩrie mĩgambo ya tũrumbeta. Nao makiuga atĩrĩ, tũtirĩ ũthikagĩrĩria. Tondũ ũcio Mwathani akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai wega, inyuĩ andũ ndũrĩrĩ, mũmenye ũndũ ũrĩa andũ akwa megũkorwo nĩguo. Ta thikĩrĩria wee thĩ, nĩngũrehithĩria andũ aya mũthiro ũrĩ maciaro ma ciĩko ciao cia ungumania, tondũ nĩmagĩte gũthikĩrĩria ciugo ciakwa na makaregana na watho wakwa. Nĩngĩbatairio nĩ ũbani kuma Sheba ũrĩa mandehagĩra, ona kana indo nungi wega cia kuma bũrũri wa kũraya. Magongona mao ma gũcinwo ndikũmamũkĩra, na ndigũkena nĩ ũndũ wa magongona mao. Tondũ ũcio nĩngũtũma andũ aya mahĩngwo magũe, aciari, ciana, arata o hamwe na andũ a itũũra nĩmegũkua. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Petero, Petero 1 rĩ kuma Petero 1 hau 5 twanjĩrĩrie kamũhari-inĩ ka 6. Petero 1 twanjĩrĩrie hau kamũhari ga 6. Namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena Bibilia nĩ 1382, na nĩngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu Acangaga ta mũrũthi ũkũrarama, agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. No rĩrĩ, mũmwĩtĩire mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũriũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wake wega wothe, we wamwĩtire riri wake ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo-rĩ, nĩarĩmũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Amen. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ ithuothe tũkĩte kanitha-inĩ na arĩa mena kũu magĩtwĩrorera. Karatathi namba 12. Rekei tũrũngio ũguo tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ingĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe, arĩa mekũhota gũturia maru maturie, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũkũhingũrĩrwo. Areru, areruya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi ka 14 hau gatagatĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai Ithe witũ, o we mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo, wahonirie na ũgĩcokeria andũ aingĩ ũgima mũkinyanĩru, twakũhoya atĩ ona ũmũthĩ ũtũme tha ciaku ikinyĩre arĩa othe arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ, mahutie na guoko gwaku kwa ũhoti, nĩguo mahonio kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamaritũhĩire na makamahatĩrĩria. Thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũhonania mũnene. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo, namba 185 tũine na njĩra ya kũhoya. 185, goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ũigua maathani nawe ũkamahingia, rĩgũkĩrĩte mahaki mothe. Naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ kũma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Makĩria mahinda maya Mwathani, kwĩna ũritũ bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngai witũ, marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra nĩ ũmoĩ, no Ngai witũ wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ me mothe. Ngai witũ, atongoria aitũ nĩ twamambararia kũrĩ we, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ. Nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ tũkĩmũririkana our Archbishop Ole Sapit na wĩra ũrĩa ũmũhete wa gũtongoria kanitha waku mwathani. Twaririkana abishopu arĩa angĩ othe thĩinĩ wa province ya Kenya, tũkĩmũririkana mũbishopu wa diocese ya Thika Dr. Julius Wanyoike, atungatĩri arĩa maratungata thĩinĩ wa diocese ĩno mwathani, tũkĩmũririkana mũtungatĩri wa parish ĩno Reverend Gibson o hamwe na Reverend Isaac magĩteithania nake gũtongoria parish ĩno na gũtungata andũ othe a kanitha waku mwathani. Tũhe hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha tũikarage wega, ningĩ nĩgetha tũgũkenagie ma mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũitĩrĩria imero ya kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo, amen. Tũgĩe na kahinda ga gũkira mbere ya Ngai, tũgĩe na kamweke ga kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete muoyo. Tũkamenya gũtirĩ ũndũ tũngĩrũgamia mbere yake, tũtirĩ na kĩhoto tũngĩrehe mbere ya Ngai gĩa gũkorwo twĩho ona mũthenya wa ũmũthĩ. Tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ akoretwo agĩtũgitĩra na njĩra nene kũhĩtũka mũrimũ wa corona ũrĩa wĩkĩrĩte andũ aingĩ guoya, guoya mũnene. Ngai nĩwe ũkoretwo agĩtũgitĩra na ũgitĩri wake. Tũgĩe mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ twĩho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũheire hinya twaima ciikaro iria tuma na rĩu twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũririkane ciana citũ iria ciũkĩte midterm, arĩa mokĩte na magacoka, Ngai athiĩ na mbere na kũmagitĩra ona me kũu kũraihu na ithuĩ. Ona ciana iria ciumagaraga rũcinĩ igĩcokaga, Ngai akamagitagĩra. Tũririkane arutani arĩa makoretwo na wĩra mũnene wa kũrora ciana citũ kuma cukuru-inĩ, ona makĩharagĩria nĩ tondũ wa kũrĩkia wĩra wa term ya gatatũ ya mwaka wa 2020. Wega wa Ngai ũmaigane. Tũririkane matũũra maitũ kũrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ mogwati maingĩ. Kũmwe nĩ ciana citũ ikĩintroduce kwĩ maũndũ matagĩrĩire, ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi matũũra-inĩ. Ngai etĩkĩre kũririkana ciana citũ. Kwĩna andũ matigĩtwo nĩ andũ ao, kwĩna andũ marwarĩte, Ngai onao amakinyĩrie wega wake. Na marĩa mangĩ tũngĩhota kũririkania Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai etha nyingĩ. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe, amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, karatathi ka 17 hau rũgongo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, amen. Tũikare thĩ, praise and worship, mũke mũtũtongorie na kĩbindi gĩa kũgoca mwathani nĩgetha tũhote gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Turugame, turugame, turugame. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo tu nĩ ũndũ wa Jesu. Kũrathimĩtwo, ndũkaigue tu ũkĩnoga. Oya tu guoko gwaku na igũrũ, we are blessed. Wow. Kĩroko kĩega. Tũgoce Mwathani na tũmũnenehie na tũmwambararie tondũ nĩ atwendete o ũguo tũhũ. Kugoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa nĩ maneru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, na niĩ ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Na niĩ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, nũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, nũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Atĩ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, rũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, rũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe Hallelujah. Mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ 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 mũrũthi wa Juda mũnanu wa mothe ndagarũrũkaga. Aiga nĩegũkũmbararia ndagarũrũka. Aiga nĩegũkũrathima Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũmbararia. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũrathima. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkuonia njĩra. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũmbararia. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũnenehia. Ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda mũnati wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda mũnati wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. Jesũ mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũmbararia Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũnenehia. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkuonia njĩra. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũrathima. Ndagarũrũkaga. Auga na ndũngĩcoka thĩ. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkuonia njĩra. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkũhe hinya. Ndagarũrũkaga. Auga nĩegũkuonia njĩra. Ndagarũrũkaga. Ĩni Jesũ mũrũthi wa Juda kĩhoti wa mothe Ndagarũrũkaga. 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 Goocai Mwathani. up for this God. He's a faithful God. Nĩ Ngai wagĩrĩire na nĩ Ngai mũnene, ndacenjagia, nĩ Ngai mũtheru. Twĩna gĩko, nĩ twĩhĩtie, no agatwenda o ũguo tũhũ. Tiga warĩ mwana wakwa kendo erera thũ cia Ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio gatera gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tuthiĩ mbere ya Ngai na tũhoe o mũndũ o mũndũ. Nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũtwendete. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku. He's our healer. Nĩ Ngai ũratũhonia na nĩ atũhonetie. Nĩ Ngai ũratũrũĩrĩra. He's fighting for us. Na agatuonia njĩra. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtũrania waku. Tũririkane ciana citũ, tũririkane bũrũri witũ, tũririkane mĩciĩ itũ. Kwĩna njũragano, kwĩna wĩitangi wa thakame, no Ngai nĩ atũrũĩrĩire na agatwenda o ũguo tũhũ. Ũtiga nĩ hinya wake na wendo wake. Cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kandĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone igoro rĩa maũndũ mothe we Wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe we mũndũ ĩrĩrĩ wahonirie ngoro yakwa na hũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igoro rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte Gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Ti gũthera tũrĩ atheru Jehova, no nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Kĩroko kĩa ũmũthĩ twĩna hinya wa mwĩrĩ, tũgoka tũgagũcokeria ngatho, tũgakũinĩra na tũgakwambararia, tondũ wĩ Ngai, we nowe wiki, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Twakũinamĩrĩra, twakwambararia na twakwĩhoka o we. Nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ tu wa ũtugi na tha ciaku. Twahoya kũrekerwo mehia maitũ Jehova, tondũ nĩ twĩhĩtie na njĩra nyingĩ. Nĩ tũrĩte njĩra yaku Jehova, twĩcirĩtie no tũhote tũrĩ aiki. Jehova, harĩa tũkũnyihĩtie, twahoya ũtuohere. Jehova Ngai, we nĩwe mũnene, we nĩwe mũnene wa ita, we nĩwe kĩhoti wa mothe, we nĩwe ũhotaga, we nĩwe ũtũĩ kuma twĩ nda-inĩ cia maitũ aitũ. Jehova, twakwambararia na twauga nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Jehova Ngai, nĩwe twetereire, twetereire kũigua na kũrĩ we, Awa mũthingu na mũheani wa kiugo. Gĩthi kwaria kiugo gĩaku, twahoeire ime rĩa kĩrathimo upon his life. Jehova, ũtuĩke wa kũmũhũthĩra ta coro waku, Awa mũthingu. Nĩ thengio tondũ amwe aitũ tũkĩte tũritũhĩirwo mũno ngoro. Twahoya kũneana mathĩna na moritũ maitũ mothe na kũrĩ we. We want to cast all our burdens unto thee, Jehova Ngai, nĩgetha ũtuĩke tu wa gũtũkuĩra. Tũtingĩhota Jehova, tũkwĩhokete o we. Arĩa mokĩte kwetha ũhonio, Jehova, tuĩka wa kũhonia ngoro ciao, tuĩka wa kũhonia mĩĩrĩ yao, tuĩka wa kũmarathima, Awa mũthingu. Mathiĩ makiugaga ũhoro waku mwega, atĩ wĩ Jehova mũhonania. Jehova, arĩa tũrĩte maitho, twahoya kũhingũrwo maitho nĩwe. Reke tũigue kuma na kũrĩ we, Awa mũthingu. Twakwambararia na twagũtĩa. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana citũ, Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri. Jehova, twahoya atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ithingithia na maũndũ maingĩ maritũ, Jehova, tũtaramenya ũrĩa maroka na ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, we nĩ ũmoĩ. Twamaneana na kũrĩ we, Jehova, na twahoya hinya waku ũtuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa o ũmwe witũ. Tweneana na kũrĩ we ta kanitha. Tũitĩrĩrie ime rĩaku, Jehova. Twenda gũkũmatha na twenda gũkũigua na twenda gũgũtungata mahinda marĩ mothe. Reke wendi waku wĩkĩke na ithuĩ tũnyihe mũno, rĩtwa rĩaku rĩkĩneneha na we ũkĩambarario mahinda marĩ mothe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagoca na twatĩa rĩtwa rĩaku. Amen. Tũmahũrĩre karũhĩ kegega, tũmahũrĩre karũhĩ kegega nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu twathiĩ. Maũndũ marĩa me mbere itũ mahana ta ũũ: nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkĩte gũkũ o hamwe na arĩa maratwĩrorera, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekwaria na ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri wa parish na kĩama gĩa kanitha, nĩ tũkwenda inyuothe kũmũnyita ũgeni mũigue mũgĩikaro kĩrĩa kĩagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndiũĩ kana kwĩna mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ. Angĩrũgama no tũmũ recognize. Ndĩrona ithuothe ta tũrĩ wenyeji. Ngai atũrathime ithuothe hamwe. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: ũmũthĩ nĩ kiumia kĩrĩa twĩtaga Gift Sunday, kĩrĩa tũkaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte mweri ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Gwakinya kahinda ga kũrũgamia mũhunjia nĩguo arĩa mena iheo mekũrehe, o hamwe na icunjĩ citũ cia 10 gũcokia ngatho, ona mũhothi ũrĩa ũngĩigua nĩ ũkwenda kũruta nĩ tondũ wa ũndũ Ngai agwĩkĩire. Arĩa mangĩkorwo me gũkũ na nĩ mekwenda kũhũthĩra paybill, nĩ tũgwĩkĩrĩrwo hau screen-inĩ. Paybill nĩ 83 48 68. Wandĩke kana nĩ tithe ũrarĩha, kana nĩ gũcokia ngatho, kana no mũhothi o wothe Ũrĩa ũkwenda kũheana. Kiumia gĩkĩ twerekeire kĩa mweri 13, prayer cell ya Jordan nĩo magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa services citũ. Andũ arĩa Jordan mũthiĩ mwĩharĩrie, mũcokanĩrĩre, nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũhetwo responsibility ĩyo ya gũgatongoria services citũ mũthenya wa Sunday. Irathi cia moko no irathi na mbere thutha wa service ya gĩthũngũ, nĩ tondũ kĩgĩrĩro kĩa moko nĩ gĩkuhĩrĩirie. Gĩgakorwo kuo mweri 19, gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday, na kĩgĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kũrĩa Cathedral, nĩkuo gũkaiganĩrĩrwo moko. Arĩa marathiĩ na mbere na kwĩruta kĩrathi kĩa moko mathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra kĩo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa kiumia noguo kwĩna harambee nene kũrĩa diocese ĩrĩa ĩkagwo o mwaka o mwaka mweri-inĩ wa gatandatũ, na athuri ta ũrĩa makoretwo makĩũrio thĩinĩ wa diocese maheane mũndũ ciringi 1,000 nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra harambee ĩyo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo project cia diocese. Mweri 20, mweri ũyũ wa gatandatũ twĩnaguo nĩguo Father's Day, na nĩ tũrorio ta kanitha tũgoka tũ support department ya athuri mũthenya ũcio wa mweri 20. Na arĩa arĩ members a Talent Sacco nĩ mararirikanio atĩ kwĩna annual general meeting ya delegates kana officials ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 16 mweri wa gatandatũ, gakorwo kwĩ mũthenya wa Wednesday kũrĩa Cathedral kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Officials nĩo makoragwo me delegates na nĩ morĩtio magathiĩ mũcemanio ũcio. Marũa mangĩ me haha ma vacancy ya wĩra, kwĩna vacancy ya wĩra wa ndereba wa mbathi kũrĩa cukuru-inĩ wa ACK Bishop Njuguna Academy, na kwĩna maũndũ marĩa morĩtio hau. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũĩ kana nĩ ũrenda kũria wĩra ũcio, marũa maya nĩ mekũneanwo wabici nĩgetha wone maũndũ marĩa marabatarania kũhĩtũkĩra wĩra ũcio. No marũa nĩ marerwo magacokio marũmanĩire na marũa ma mũtungatĩri wa kanitha kũrĩa ũthomaga mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri wa gatandatũ thaa 3 cia rũcinĩ. Angĩkorwo wĩna bata wa wĩra ũcio kana ũĩ mũndũ ũrĩ ndereba na no ahote wĩra ũyũ, marũa nĩ marandĩkana macokio mweri 8 thaa 3. Nĩ mekũneanwo haha wabici marũa. Angĩkorwo wĩna mũndũ ta ũcio, nĩekũrora maũndũ marĩa marabatarania kũrĩ mũndũ ũrenda wĩra ũcio, nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ũmwe witũ. Laban akoretwo na famĩlĩ yake makoretwo marĩ a kanitha ũyũ, na nĩwe ũgũtũhunjĩria kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ rwĩmbo 386 hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda. Noguo tũgũkorwo tũkĩrehe arĩa mena iheo ciao rũcinĩ rũrũ. Hakuhĩ nawe Ngai. Nĩtũgũkũgatha na tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai witũ mwene hinya wothe. Nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga, we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, tũkona ũteithio witũ wa o mũthenya o mũthenya. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Aya mokĩte nĩ tondũ wa kũigua kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra, nĩ mokĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani. Mena ngatho thĩinĩ wa ngoro, mekenagĩre Ngai witũ nĩ mahingĩtie karĩko gaku nao. Kĩmaririkane Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa mekumagaraga Mwathani ũkamahumbaga riri na gĩkeno gĩaku, ũkamaheaga thayũ me mawĩra-inĩ mao, ũkamaheaga thayũ ona rĩrĩa mekorwo mĩciĩ-inĩ, meyonagĩre wega waku me mũhuro ũyũ wa riũa. Kĩmoe Mwathani, nacio indo ici maheana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũcioya, ĩtĩkĩra gũciamũra na gũcitheria nĩgetha itungate wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Weka ũguo Mwathani ũkamaharũrũkĩria kĩrathimo gĩaku, kĩmarathime nowe moe moko-inĩ maku Ngai. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ mũhonokia witũ, amen. Mwathani agocwo. Njuge nĩ tondũ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni harĩ niĩ mũno, njĩtagwo Laban Mũciri, na nĩngeneire Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia, ti tondũ wa kwagĩrĩra mũno, no ĩndĩ no tha ciake cinginyĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa muoroto wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, ngoro citũ nĩ inyotiĩ na ikahũta nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ tondũ ugĩte Mwathani ndwaraga metha yaku oro ũguo tũhũ, ũkawaranĩrie na ithuĩ na mũgambo ũrĩa tũngĩigua na tũmenye wendi waku, na ũtũhingĩrie kũringana na kwenda gwaku. Niĩ ti nĩ mũũgĩ mũno, no ndahoya Mwathani ũhũthĩre ta kĩĩga gĩaku, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku. Ũkĩmarathima ona ndũkahĩtũke. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũtungatĩri ona clergy yothe, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩrũgama mbere yanyu na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ndauga nĩ atĩ kĩongo kĩa ciugo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Wĩtĩkio nĩ kĩndũ kana ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa tũtakũrora maũndũ marĩa mangĩ mothe, kĩndũ maugaga na gĩthũngũ everything else remaining constant, kana maũndũ marĩa mangĩ mothe marũgamĩte. Gĩkwĩraga atĩ ona rĩrĩa kwĩna mbura no ũthiĩ na cati kana ũtarĩ na iburi, rĩrĩa mwana waku arwara ũtukũ ona kwĩna curfew, conviction ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ waku ĩgakwĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ ona kwĩna mogwati. Ũcio nĩguo tũngiuga nĩ wĩtĩkio. Ibuku rĩa Ahibirania 11 nĩ rĩgeretie kwaria ũhoro wa wĩtĩkio na njĩra nene mũno, na rĩkageria kwarĩrĩria kana gũtarĩria wĩtĩkio nĩ kĩĩ. Na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria thome mũhari wa mbere wa Ahibirania 11, nĩ tondũ nĩho tuonaga definition kana kĩrĩa tũngiuga nĩ ũtaũri wa kiugo wĩtĩkio thĩinĩ wa Bibilia. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, Ahibirania 11 na mũhari wa mbere, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmenyithagia maũndũ marĩa marĩgĩrĩirwo nĩ mama. Kwĩrĩgĩrĩra nĩ ta gũtanya kana kũgĩa na mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩna ĩngĩgakinya rĩ, nĩngakorwo njĩkĩte ũna na ũna. Nĩ tũheagwo kana tũkarathimwo na ciana, ona rĩrĩa mwana ũcio aciarwo ũkambĩrĩria kũmũbangĩra matũrĩre wake wa thutha-inĩ, hihi ona wa mĩaka ya kũraihu mũno, ũkauga nĩ ingĩkenda mwana ũyũ agatuĩka injinia, kana nĩ ingĩkenda mwana ũyũ agatungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ ingĩkenda mwana ũyũ agatuĩka cibũ kana atuĩke mũthigari. Ũgakoragwo na matanya ma kũraihu mũno, hihi ona ũtarĩ na mbeca cingĩhota gũthomithia mwana ũcio nginya kĩrathi kĩa mbere, no ũkagĩa na mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. Na wĩtĩkio naguo rĩ, nĩ ũtũmaga tũhote gũkĩra twĩna hinya mũthenya o mũthenya, tũkaroka gũthiĩ gũcaria nĩ tondũ twĩna mwĩhoko atĩ ona kũhana atĩa no ndĩinũka na kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Ahibirania 11 na mũhari wa 6 rĩ, ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio rĩ, gũtingĩkĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai nĩ kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩwe ũheanaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Mwathani arogocwo. Atĩ gũtarĩ na wĩtĩkio rĩ, tũtingĩhota gũkenia Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio nĩgetha tũhote gũkenia Ngai rĩ, no nginya tũgĩe na wĩtĩkio. No rĩmwe mũndũ nĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ rĩ, nĩ twĩyũragia ciũria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kaĩ kũngĩkĩhoteka atĩa gũkorwo atĩ niĩ matanya makwa marĩ ngagĩa na mwana, no niĩ ndirĩ na kĩhoti, ndirĩ na ũhoti wa kũheo mwana? Na nĩ tondũ gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai rĩ, kaĩ Ngai ũyũ nake ingĩkĩhota gũkĩmũkenia atĩa angĩkorwo niĩ ndandathimĩte na kĩheo kĩa mwana? Tũgakorwo tũkĩũria ciũria imwe nditũ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Thĩinĩ wa Akristiano kana ithuĩ ta Akristiano, nĩgetha tũhote kũrũgama wega na wĩtĩkio witũ, no nginya twĩyũrie mũthingi witũ wa Ũkristiano rĩ, mũthingi witũ wa wĩtĩkio rĩ, ũhandĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Na rĩmwe rĩrĩa njikarĩte thĩinĩ wa kanitha nĩ ndĩcũthagĩrĩria harĩa mũtharaba-inĩ, na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ haha thĩ wa mũtharaba rĩmwe kĩanatũma ndĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Hihi ndiũĩ kana nĩ muonaga tani, tondũ mwena wa igũrũ mũtharaba nĩ wa rũbaũ, no hau thĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho? Muonaga tarĩ kĩ hihi? Nĩ ihiga. Ngeyũria hihi mũndũ ũrĩa wekĩrire mbica ĩyo harĩa mbere rĩ, hihi kũrĩ mbica arĩ nayo thĩinĩ wake endaga tũtaũkwo nĩyo, na hihi tũtirĩ twamenya. Wĩtĩkio witũ rĩ, ũhandĩtwo thĩinĩ wake. Na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra ihiga rĩu harĩa nĩ tondũ mũtharaba nĩguo wonanagia kanitha. Nĩ tondũ Kristo nĩ augire atĩrĩrĩ, naguo igũrũ rĩa ihiga rĩ, hau nĩho ngahanda kanitha wakwa. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ kĩ? Tugaga wega tũkauga atĩ kanitha nĩ ngoro ya kĩ? Ya mũndũ. Na angĩkorwo kanitha nĩ ngoro ya mũndũ rĩ, hihi wĩtĩkio witũ rĩ, ũcio ũtũmaga tũkĩre rũcinĩ twĩna kĩhinya rĩ, wa gũthiĩ gũcaria, wa gũthiĩ kũgoca Ngai rĩ, ona kwĩna moritũ rĩ, no wega kwĩyũria ũhandĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Ngerekano ĩrĩa ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no nginya tũrũgamie mũthingi witũ handũ hega, harĩa ũtangĩenyenyeka na harĩa ũtangĩtuĩka wa kwagagio nĩ moritũ. Mwandĩki wa ibuku rĩa Mathayo 7 15 akaheana ngerekano ya no Mathayo 7 akaheana ngerekano ya mũndũ warĩ mwaki. Igũrũ rĩ, nĩ ũkaringithanio na andũ erĩ. Ũmwe wakire nyũmba yake igũrũ rĩa ihiga, nake ũrĩa ũngĩ agĩaka igũrũ rĩa mũthanga. Na ngerekano ĩyo ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa mbura rĩ, ũrĩa wakĩte igũrũ rĩa mũthanga rĩ, nayo nyũmba yake ĩkĩgwa na mũrurumo warĩ mũnene mũno. No ũrĩa wahandĩte igũrũ rĩa ihiga rĩ, nyũmba yake ndĩigana gũthingithio ona kana kwenyenyio nĩ ihuhũkanio icio ciokire. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthingi witũ wa Kristiano rĩ, ũhandĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Na nĩngwenda kwĩririkania kana twĩririkanie ũmũthĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagomana haha mũthenya wa Sunday, tũcokagĩra wĩtĩkio wa atũmwo ũrĩa tugaga hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ irabatithio ona hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ iraigĩrĩrwo moko, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo mũthingi ũrĩa wa bata mũno. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe wanyũmbire. Angĩkorwo nĩ kwanagĩa na andũ makuga atĩ nĩ tondũ tene nĩ twathomaga ng'ano tũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ andũ maumire nyamũ ingĩ ciĩragwo cia mũtitũ, nĩ mũciũĩ? Nĩ gũtikĩragwo ũguo? Nĩ amwe hihi mathomire. No ithuĩ ta Akristiano no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi rĩ, we nĩ kĩ wĩtĩkĩtie? Nĩ kũmba ombire mũndũ na mũhianĩre wake rĩ, hihi nĩ ũgũtwarana na scholars kana athomi acio maugaga atĩ mũndũ wa mbere aumire thĩinĩ wa nyamũ icio? Mũthingi witũ ũhandĩtwo igũrũ rĩake. Na nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa mangĩtũma mũthingi witũ ũrũgame wega ta Akristiano na nĩgetha tũhote gũtũria wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya tũkorwo na ũiguano mwega na Ngai ũrĩa watũmbire. Ibuku rĩa Jeremia rĩtũririkanagia wega mũno, Jeremiah 29 na mũhari wa 11, atĩ nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia rĩ, na ti meciria ma ũru, no nĩ magũtũma mũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro na mũgĩe nakĩo kũna. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩciragia meciria ta mau rĩ, gũkorwo ho gwaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti na njĩra ya mũtino. It is not by accident, neither by chance, but it is by the power of God. Mau ũragerera ũmũthĩ ũyũ rĩ, ti ũndũ ũrĩ ho Ngai atoĩ, nĩ tondũ twĩragwo Ngai nĩ mwene hinya wothe na Ngai nĩ onaga kũndũ guothe. Koguo angĩkorwo nĩ wendi wake wage kũgerera maũndũ macio, wage gũkorwo hihi ũtarĩ wagĩa kĩheo kĩa mwana, ti ũndũ ũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. No ngerekano ndĩraheana na ndirĩ na ũndũ ona ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtariĩ atĩa? Na nĩgetha tũhote kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ rĩ, nĩ wega twĩyũrie hihi harĩa tũkinyanĩtie na Ngai rĩ, hahana atĩa? Rĩmwe ngĩthiũrũrũkanga matũũra-inĩ nĩ njiguaga andũ amwe ona marĩ Akristiano, ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, ngwamba kũiga Ngai harĩa tuonane. Shetani ashindwe. Akwamba kũiga kĩ? Ndiũĩ hinya ũcio wa kũrũa kana hihi wa gwĩka maũndũ macio endaga gwĩka ũkoragwo ũkiuma kũ, nĩ tondũ nĩ amũiga harĩa. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, angĩthengia hinya wake okay, o second ĩmwe tũtingĩkorwo ho. Na nĩ tondũ nĩ wamũiga thĩ rĩ, watigwo na kĩ? Hĩndĩ ĩyo wamũiga thĩ rĩ, wĩtĩkio waku rĩ ũrĩ kĩ-inĩ? Waya gũkorwo ũgũcoka harĩa harĩ mũthingi wa mũthanga, wakorwo nĩ kĩhuhũkanio gĩgũkue na uma mũthingi-inĩ mwega wa Ũkristiano. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ngwatanĩro itũ na Ngai no nginya ĩkorwo ĩrĩ njega, na nĩgetha na ithuĩ tũhote gwĩka ũguo twerwo nĩ mũhari wa gatandatũ wa Ahibirania 11, atĩ tũtingĩhota gũkenia Ngai tũtarĩ na wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ tũgũkorwo na wĩtĩkio mũrũmu rĩ, na ithuĩ nĩ tũrĩhotaga gũkenia Ngai, nĩ tũrĩhotaga kũgĩa na ngwatanĩro njega. Ũngĩngenia ũmũthĩ, ndirĩ hĩndĩ itangĩgakũhũrĩra gathimũ nĩgetha ngakĩiguaga ũrĩa ũrathiĩ, nĩ tondũ we nĩ watuĩka mũrata wakwa. Rĩrĩa twetĩkĩra gũtwarana wega na Ngai, nĩ atuĩkaga mũrata witũ, agatũmenyithagia. Nĩ tondũ rĩrĩa wagĩa na mũrata, nyonaga rĩmwe, na nĩ sorry mũno, nĩ tondũ kũrĩ andũ amwe magĩthiaga ona mũiguithanĩtie kĩwĩra, magakoragwo nĩ maraiya thiri kũrĩ arĩa makĩrĩ na kũu nja. Thĩinĩ wa thirikari citũ nĩ ũgũkora atĩ mabiacara nĩ magĩrĩire kũgĩa na license na nĩgetha mahote kũruta wĩra. Ũgagĩkoraga atĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũmenya biacara iria itarĩ na marũa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mauga nĩ magũthiĩ raũndi gũthiĩ kũrora andũ arĩa matarĩ na marũa rĩ, gũkagĩa o mũndũ gatagatĩ-inĩ kao ũkũhũrĩra andũ arĩa mena kũrĩa, akamera ũmũthĩ nĩtũreka atĩa, ũmũthĩ tũrĩ njĩra, akaiya thiri cia kũrĩa kwagĩrĩire. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya mũndũ ũyũ na kĩrĩa arutagĩra wĩra kana arĩa arutagĩra wĩra rĩ, hihi ĩhana atĩa? Yahota gũkorwo ĩrĩ ndũgamu wega kũringana na ũrĩa maugĩte. Na nĩ tondũ tũgũthiaga gwĩka kĩhoto gitũ rĩ, nĩkĩ gĩatũma we ũiye thiri na nĩgetha ũre. Hĩndĩ ĩrĩa twauma wega-inĩ wa mwathani rĩ, tũkoragwo tũkĩhe ngoma thiri citũ. Akagĩa na mweke mwega mũno. Na nĩ tondũ nĩ twathoma hau twerwo atĩrĩrĩ, thũ itũ nĩ ĩmwe tu na nĩ caitani. Na twerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Petro wa mbere na mũhari ũrĩ ho, atĩ caitani athiũrũrũkaga ta mũrũthi mũhũtu agĩcaria kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũnyarira. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twahingũra kamũrango kau rĩ, twetĩkĩra kũhingũra thiri citũ na kũrĩa nja rĩ, o ta ũguo ndauga andũ acio hihi mathiaga gwĩka patrol, mamenyithagia andũ arĩa angĩ nĩ gũka tũroka ũmũthĩ, makahinga biacara ciao ikaga kũ inspectwo. Kũu nokuo tũrĩcoka andũ arĩa tũgũraga indo kũu, tũgoka kwenderio indo irĩ substandard kana itakinyanĩirie ikĩro, nĩ tondũ harĩ mũndũ ũheire thũ itũ mweke ya gwĩka maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa twahingũra mweke ũcio, twaga gũkorwo na ngwatanĩro njega na mwathani, na twaga kũrũmia ngwatanĩro ĩyo, tũkahingũrĩra caitani mweke wa gũka na nĩgetha atũnyarire. Ũndũ wa kerĩ, no nginya tũtaũkwo wega nĩ maandĩko marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Thiri ĩmwe yatũmire Jesũ agatoria magerio marĩa mothe agereire kũrĩa werũ-inĩ nĩ gũkorwo nĩoĩ maandĩko. Hĩndĩ ĩrĩa caitani okaga akamwĩra atĩ cenjia mũgate ũcio nĩ tondũ nĩ ũhũtiĩ rĩ, cenjia ihiga na nĩgetha rĩtuĩke mũgate nawe ũrĩe, nĩ tondũ nĩ ugĩte atĩ to mũgate ũngĩtũria muoyo. Nake Jesũ nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmera atĩrĩrĩ, to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, nĩ tondũ nĩoĩ maandĩko. Na rĩmwe andũ arĩa tũraikarania nao nĩ makoragwo matũĩ mũno na mahota gũgũ short change kana gũkũiya maiyo nĩ tondũ nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ andũ mũndũ ũngĩgũthomera kĩrĩkanĩro ũkaigua biũ ĩyo scripture ĩrĩ ho thĩinĩ wa maandĩko ona agakũrutĩra, no harĩa akinyia ndanathiĩ hau mbere na nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kwerwo ũguo nĩkĩ. Hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrakania hau mbere, nĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ kenera ũnyinyi waku, mwathani arogocwo. Githĩ ti maandĩko macio? Hĩndĩ ĩrĩa wakinyia hau rĩ, nĩ atĩa ũtangĩgĩka nĩgetha ũkenere ũkinyinyi waku? No ũngĩthiĩ hau mbere kĩrĩkanĩro gĩgakwĩra atĩrĩrĩ, no ũmenye atĩ mũthenya wa cira nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũroka. Kwaga kũmenya wega maandĩko no gũtũme twage kũrũgama wega na wĩtĩkio witũ, nake caitani one kamweke ga gũtũnyarira. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩ gũkorwo tũrĩ njamba cia mahoya. Tũthomaga rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila. Na nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Peter kana Petro wa mbere, Peter arĩ ũmwe wa arutwo a Jesũ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ atwaranire na Jesũ nginya mũtharaba-inĩ, nĩ onire magerio marĩa Jesũ agereire. O ũguo noguo nao arutwo aya a Jesũ macokire makĩgererio maũndũ maritũ mũno. Ũngĩthoma nĩ ũgũthoma ũrĩa o mũrutwo o mũrutwo akinyire gũkua. Amwe matinagio ciongo akarengwo arũngie, arĩa angĩ makacurio makoragwo na njĩra ciarĩ cia ruo mũno. Na nĩ ũndũ ũcio Petro nĩ mũndũ wagereire ruo rũnene mũno, rũrĩa o mũndũ o mũndũ hihi twanagerera, no twage gũkinyia magnitude kana kĩwango kĩrĩa Petro agereire. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ ti mũhũthũ na gũtirĩ handũ tũrĩthira mũtũrĩre mũhũthũ. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, maruo mau tũragerera rĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa gũtũma tũtorie. Na kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma tũtorie nĩ gũtuĩka njamba cia mahoya. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petro na Paulo na Sila manyitirwo na magĩikio korokoro, kĩndũ kĩmwe matatunyirwo nĩ wĩtĩkio wao thĩinĩ wa mwathani. Mwathani arogocwo. Thingo icio inya cia njera kana cia korokoro itigana kũrũgamia wĩtĩkio ũrĩa warĩ na Paulo na Sila harĩ mwathani. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, what and where is your faith founded? Mũthingi waku rĩ ũhandĩtwo thĩinĩ wa kĩ? Angĩkorwo ũrĩ mũhande wega wĩtĩkio-inĩ rĩ, gũtiramakania harĩa ũrĩ, nĩ tondũ na rĩrĩa wĩ rungu rwa iria rĩ, Ngai ũcio nĩonaga nginya kũu. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhitharu mũno rĩ, Ngai nĩ omnipresent, kana nĩ akoragwo harĩ ithuĩ kana harĩ hakuhĩ na ithuĩ mahinda me mothe. Na nĩ ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ njamba ya mahoya rĩ, nĩkuo gwatũmire Paulo na Sila makauma korokoro. Na thigari irangĩire mũrango ũkĩhingũka, nĩ tondũ wĩtĩkio wao, ngwatanĩro yao, ona kũmenya kiugo kĩa Ngai kĩarĩ kĩndũ kĩmwe kĩa hinya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aya. Makĩhota gũtũma Mũrango wa korokoro ũhingũke ona gũtarĩ kuburi ĩkũhingũrwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ngwatanĩro njega na Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twamenya kiugo kĩa Ngai, ona twatuĩka njamba cia mahoya, wĩtĩkio witũ nĩ ũkwĩhanda wega na nĩ tũkũhota gũtoria. Kwenda kũmũiga mũno, no nĩ ngwenda twĩcirie maũndũ maigana ũna nĩgetha tũhote kũrũgama wega rĩ, nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ nakĩo. Ibuku rĩa Petro wa mbere rĩambĩrĩirie na ciugo cia hinya mũno thĩinĩ wa mũhari ũcio wa gatano, nĩ tondũ riugire atĩrĩrĩ, mũhari wa gatandatũ yugire atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihiei mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ kwĩnyihia. Andũ manathiĩ magongona-inĩ, andũ anene mũno, mũndũ agoka ekĩrĩte rĩngĩ casual mũno kana na nguo itarĩ cia cingĩonwo ta cia andũ arĩa maikaraga harĩa mbere, mũndũ agathiĩ agaikara o harĩa mbere harĩa thutha, no agacoka akagĩrwo akarehwo haha mbere. Harĩ ibuku rĩmwe ndathomire rĩangenerie mũno, nĩ novel ĩtagwo The Vendor. The Vendor, mũndũ warutaga wĩra wa kwendia ngathĩti. Andũ a ngathĩti githĩ mũtiũĩ harĩa maikaraga? Kũrĩ mũndũ ũrĩ nduka? Kũrĩ mũndũ ũrĩ nduka andũ a ngathĩti? Andũ arĩa aingĩ tũmonagwo na kanyamũ tu ta gaka ũguo, tũigagĩra Bible haha tũgĩthoma, o kata kau tu akaiga hau, nĩko arutagĩra wĩra wake. Na mũndũ ũcio arutaga wĩra wa kwendia ngathĩti, but mũndũ ũcio andĩkĩte mabuku 5. Arutaga wĩra wa kwendia ngathĩti, akahurĩra andũ iratũ. No hĩndĩ ciothe ngathĩti yarutwo, hĩndĩ ĩyo gwathondekagwo ngathĩti ciĩtagwo The Chronicles, yarutwo oyaga ngathĩti ĩmwe akambĩrĩria kũmĩthoma akĩrutaga mahĩtia. But wamũrora ti mũndũ ũngĩoire wĩte mũcemanio handũ ona wĩnaguo, tondũ mũndũ waikarĩte o ũguo, mũndũ mũhũthũ ũkwĩnyihia mũno. No hĩndĩ ĩmwe rĩ, harĩ mwanake mathomaga nake na arutaga wĩra mũnene mũno, na arĩ ũmwe wa arĩa maheanaga, marĩ thĩinĩ wa procurement department, arĩa maheanaga tender thĩinĩ wa thirikari. Na tondũ kwarĩ no corruption nene mũno rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akĩrĩ na mbia mũno, nĩ tondũ o mũndũ wothe contractor oka kũheo wĩra, kũrĩ gacunjĩ akĩrutaga nĩgetha akĩheo wĩra ũcio. Na ũndũ ũcio njamba ĩno ĩkĩgĩa na mbeca mũno. No mwanake wa ngathĩti nĩ amũĩ o hĩndĩ ĩrĩa mathomaga, na nĩ oĩ nĩ mũndũ warĩ corrupt na njĩra ciake. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ, athiĩ gũtwara ngathĩti wabici yake, nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, ũgũtũra ũrĩa kawĩra karĩa gaku, ko tangĩthiĩ wethe wĩra mwegega. No mwanake ũyũ akauga nĩ tondũ arĩ mũndũ warĩ mũrũgamu wega harĩ ũhoro wa maadili kana mĩtugo, ndendaga ũhoro wa mbeca cia naihenya igũcoka igathũkia wĩtĩkio wake, endaga kũrĩa mbeca cia kĩhoto. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ amũringagĩrĩria wĩra amwĩraga bana, niĩ ndikwenda. No ndoĩ atĩ mũndũ ũyũ wa ngathĩti nĩ mũndũ wandĩkĩte mabuku ma goro mũno, mbuku 5. Hĩndĩ ĩmwe nĩ yakinyire na gũgĩtuĩka university ĩmwe ĩgĩthoma ibuku rĩmwe rĩa mwanake ũyũ wa ngathĩti, na makiuga nĩ makwenda gwetherwo mwandĩki wa ibuku rĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa gwagethagwo andũ arĩa prominent kana andũ arĩa a hinya mũno mangĩthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, mũndũ ũyũ warĩ thĩinĩ wa wabici wa procurement arĩ ũmwe wa arĩa metirwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩa. Na nĩ tondũ harĩ mũndũ warĩ o wabici ĩno wamenyete atĩ mũndũ ũrĩa mũnene wao nĩ anyararaga mũndũ ũyũ wa ngathĩti mũno, nĩ tondũ hihi amuonaga o ũguo na ndakĩgĩire mbeca na magĩthomaga hamwe. Na ũndũ ũyũ ũkĩhithwo mũno nĩ tondũ mũthenya ũrĩa mũthenya wakinyire, andũ magĩũka makĩharĩria na metha ĩgĩkĩharĩrio ũrĩa magũkĩnyita mũndũ ũgeni. Na arĩ harĩa mbere guokire andũ atatũ mekĩrĩte nguo ihanaine. No ririkana atĩ mũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wa wabici arĩ ũmwe wa ageni a gĩtĩo harĩa mbere. Na nĩ kũrĩ mũirĩtu warĩ thĩinĩ wa wabici ũyũ eriragĩria mũno, no nĩ akinyĩte kwenda mwanake ũyũ wa ngathĩti mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga. Na mũthenya ũrĩa ihinda rĩakinya rĩa kũtarĩria mũndũ ũrĩa ũkũrũgama mwandĩki wa ibuku akĩonanio, tondũ yarĩ occasion yarĩ nene mũno. Andũ acio mokire mena nguo ithatũ mahanaine, na rĩrĩa akinyire haha mbere arũgama, mũndũ ũrĩa warĩ wa wabici kuona nũ arehwo atĩ nĩwe mwandĩki wa mbuku, tondũ nĩokire na agĩkĩruta ngobia na nĩgetha akĩoneke wega, ndaigana gwĩtĩkia. Aumire ena thoni nyingĩ mũno, Akiuma agĩthiĩ nja atoĩ atĩ thirikari mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte ma corruption nĩ acaragio. Ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa ũgwati mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, agĩkinya nja wa horo ĩrĩa andũ maikaraga rĩ, nĩ tondũ wa gũtharau kana kũnyarara mũndũ ũrĩa wa ngathĩti rĩ, na nĩ arakara nĩ tondũ nĩwe ũĩkaine wĩna mbia mũno, angĩagũrire ngari ĩrĩa yothe angĩendire, na nĩ anyararwo nĩ kũreherwo atĩ ũyũ nĩwe mwandĩki wa ibuku rĩu. Akiuma nja na mwĩtĩo wake. Little did he know etereirwo nĩ thigari harĩa nja. Na nĩ tondũ wa cases ciake cia corruption, mũndũ ũcio akĩnyitwo, athire arĩ thĩinĩ wa Land Rover. Kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ wa kwĩyambararia ona kwenda gwĩtũgĩria, akĩrega kwĩnyihia. Mwanake wa ngathĩti atarĩ na nduka, aikaraga korogoco, nĩ tondũ aikaraga thĩinĩ wa slums. Ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ entertaining mũno. Aikaraga thĩinĩ wa slums, akenda kwĩiguithania na andũ acio marĩ kũu, amenye ũrĩa maikaraga. Na nĩ tondũ wa kwĩnyihia rĩ, akĩgĩa na ngerenwa yarĩ ya goro mũno, na kuma hau agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Ngwendaga kuga atĩa? Kwĩnyihia gũtitũmaga ũnyihe gũkĩra gĩtĩo kĩrĩa wĩnakĩo. Thĩinĩ wa mũciĩ, mũthuri nĩ tondũ nĩwe mũnene wa mũtongoria wa mũciĩ, kwĩnyihia gũtigũtũma ũtunywo gĩtĩ kĩu gĩa gũkorwo nĩwe mwene mũciĩ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa mwana waku ahana ta gũteng'era kana akũhana ta gũthiĩ kinyume na ũrĩa ũrenda, kwĩnyihia ũmweterere egaragaria ũrĩa wothe akwĩgaragaria na no agũcoka, gũtitũma wage gũtuĩka mũciari. Mbere ya Ngai gũkorwo atĩ wĩna indo kana wĩna maũndũ manene mũno, kwĩnyihia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai nake atwambararagia. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ tondũ tũkwaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma tũtuĩke andũ makũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ. Na nĩ ndauga ũhoro wa kwĩnyihia nĩ tondũ nĩ ũndũ wa goro mũno. Tuonaga mũndũ ũgwĩtwo Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa anyariragwo ndaigana kwĩyũrĩria kĩũria, agĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, akĩrutwo nguo, anyararithio, no na ithuĩ agĩtũhumba riri na njĩra ya kĩnyararo kĩu gĩake. Andũ aingĩ makĩnyararithio mũno nĩ tondũ maũndũ mamwe mekagwo mbere ya athamaki nĩgetha we ũnyarario mũno. Tũthomaga rũgano rwa mũndũ wetagwo Hamani ũrĩa wendete kũnyararithia Moridekai na Aisiraeli, no nĩ tondũ wa Esther gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ũhoro ũcio ũkĩgarũranio na Hamani ũcio wendaga gwĩtũgĩria akĩnyihio mũno. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, wĩnyihagiei mbere ya Ngai. Nĩ tondũ kĩ? Ngai nĩ athũire arĩa meyambararagia. Mwathani arogocwo. Agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 7 thĩinĩ wa Petro ĩyo ya mbere, atĩ nĩgetha na ithuĩ tũhote gũtuĩka andũ makũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ rĩ, no nginya tũneane maũndũ maitũ kũrĩ Mwathani. Cast your burdens unto the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa tũraina tũkaina wega mũno, no rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ mĩrigo itũ ĩkaritũha mũno, tũkaigua atĩ ĩno rĩ, ona ndĩmũnete rĩ, ndirona ta kũrĩ ũndũ areka. No nĩ wega kwaga gũkua ngoro nĩ tondũ Ngai, tũthomire thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere, twaigua atĩrĩrĩ na mũhari wa 5, gĩcunjĩ gĩa 5 na mũhari wa 24. Thessalonians wa mbere mũhari wa gĩcunjĩ gĩa 5 na mũhari wa 24 yauga atĩrĩrĩ, ũcio ũmwĩtaga rĩ nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩ akahingia ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania mĩrigo yaku ĩritũhĩte nginya ha, ona no ĩkorwo ĩkũritũhĩire ĩgagũtũma nginya ũremwo nĩ gũũkĩra harĩa ũrĩ, no nĩ wega kwĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ ũcio ũndwĩtĩte rĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ akũhingia maũndũ macio. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ no nginya tũkorwo tũrĩ andũ makũhota gũtuĩka self controlled, kana andũ makũgirĩrĩria meciria kana merirĩria maitũ ma mwĩrĩ magatũtoria. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩatũmire Jesu anyarare ũthamaki ũcio wa igũrũ rĩ, nĩ ruo rũrĩa agereire. Thomaga ũhoro wa njĩra ya mũtharaba, maũndũ marĩa ekirwo, na nĩtwanona nginya video icio, ũkona iboko iria ahũrirwo. Onawe ũrĩ mũndũ rĩ, nĩ ũgũkinya handũ ũkona ta ũngĩmuoya ũmweherie haha uge kethũmbĩ ĩyo ĩke atĩa, kethũmbĩ ĩyo yage. Ruo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩanatũma andũ aingĩ mage gũkona muoyo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera. Na nĩngũgĩcokera ngerekano heanire haha ya mũndũ wetagwo Ayubu. Ayubu arĩ gĩtonga kĩnene mũno, mũndũ warĩ na indo, indo ciake ikĩthira, ikĩnyarirwo, ikĩthiĩ cieherete, ciana ciake iria endete mũno igĩkua. Aruti a wĩra arĩa arĩ nao magĩkua. Mũtumia wake ũrĩa endete mũno hihi akĩmũtiga. No ona kũrĩ o ũguo rĩ, Ayubu ndaigana gũtirika Ngai. Ũndũ ũmwe aririe wa hinya mũno augire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩhia rĩ, ciarĩkia kwĩha rĩ, no ngona Ngai. Mwathani arogocwo. What a strong faith. Ũcio nĩ wĩtĩkio mũrũmu na njĩra atĩa? Ũcio nĩ mũthingi mũhande wega wĩtĩkio-inĩ, mũthingi ũrĩa ũtangĩenyenyio nĩ mũndũ. Atĩ ti maũndũ marĩa ũragerera mangĩtũma ũtirike Ngai, no kwaga gũtirika Ngai no gũtũme maũndũ marĩa ũragerera magatuĩka ma gũtorio. Tũthomaga tũkaigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wagĩire na ciana cia goro na airĩtu athaka, thutha ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, nĩ tondũ ũcio ũtwĩtĩte nĩ mwĩhokeku na no arĩhingia. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kana nĩ atĩ no nginya tũrege Caitani na mawĩra make mothe. Hĩndĩ ĩrĩa ciana irabatithio, rĩmwe twanamarũgamĩrĩra, no rĩrĩa makinya kuga wĩtĩkio, kuga kĩrĩra nĩgetha maigĩrĩrwo moko, ici nĩ ciugo ciũkaga mũno atĩ nĩ ndarega Caitani na kĩ na mawĩra make mothe. Hihi nĩ tũririkanaga kana nĩ twariganĩirwo? Ũmũthĩ ũyũ tũngiuga tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo kana tũrũmĩrĩre gategithimo karĩa twaugire tũkĩigĩrĩrwo moko, andũ aitũ amwe no tũkorwo nĩ twariganĩirwo. No nĩ wega kũricaitaga maũndũ maya, nĩ tondũ ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa wĩtĩkio witũ ũhandĩtwo thĩinĩ waguo. Tukiuga nĩ twarega Caitani na mawĩra make mothe, kwahoteka gũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wanacokerera mawĩra macio ma Caitani. Kwanahoteka gũkorwo kũrĩ hĩndĩ mwanagĩa na thiritũ na Caitani ũgacoka na thutha. Angĩkorwo nĩ kwanakinya hĩndĩ ta ĩyo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩthirĩte, naguo wĩtĩkio waku ũkanyiha, na no ũkore atĩ Caitani nĩ akũhũthĩra mweke ũcio na atuĩke wa gũkũnyarira. Nĩ ũndũ ũcio no nginya tũrũgame wega na nĩgetha tũhote gũtoria Caitani na mawĩra make mothe. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, Shadrach, Meshach na Abednego ona maikio mwaki-inĩ maugire ciugo cia hinya mũno atĩ ona twaikio mwaki-inĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra ngai cianyu. Ũngĩthoma Danieli 3 nĩ ũkũigua ũhoro wa Shadrach, Meshach na Abednego. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩinamĩrĩra ngai cianyu, nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ atĩ nĩ arĩũka gũtũhonokia, na onaga gũtũhonokia rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũrĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Elija na mbũtũ yake ya Baali, ona hĩndĩ ĩrĩa amenyire atĩ andũ acio ona akĩheo mĩeke kana privileges iria ciĩragwo cia kwa mũthamaki, akĩrwo ndarĩrĩaga irio oro ũguo, arĩigagwo nyũmba ya mũthamaki, na nĩgetha arĩage kĩndũ gĩtagwo royal jelly ya kwa mũthamaki, akiuga niĩ ndikwenda irio icio, niĩ nĩ njiganĩtwo nĩ nyeni na mahuti ma gĩthaka, no nditirika Ngai wakwa. Na ona kwĩna resistance nene mũno kana kwĩna ũregani mũnene mũno, ihinda rĩa mũico tuonaga nginya mũthamaki agĩkinya handũ akauga atĩrĩrĩ, atĩ ngai iria ingĩ ciothe rĩ, kana andũ arĩa angĩ othe a bũrũri rĩ, tũrĩhoyaga Ngai wa ũ? Wa Elija. A good example ya mũndũ warũgamire na wĩtĩkio. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũmũthĩ Ngai no arute ũira witũ auge atĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩna wĩtĩkio ta ũcio. Na nĩ ngũcokera ciugo ngwetire o rĩngĩ thĩinĩ wa ĩyo ĩngĩ, ũhoro wa mũndũ ũmwe wetagwo the centurion. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 8 na mũhari wa 11, Jesu akĩruta ũira hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ okire kũrĩ we na akĩenda athiĩ amũhonerie mũndũ wake warĩ mũrwaru mũciĩ, no akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩaria kiugo kĩmwe rĩ, ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Na Jesu akĩruta ũira thĩinĩ wa mũhari wa 11 thĩinĩ wa Mathayo icio 8, akiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ ndona thĩinĩ wa Isiraeli mũndũ wĩna wĩtĩkio ta waku. Mwathani arogocwo. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũrũgama wega na wĩtĩkio rĩ, no wega kwĩyũria kana gwĩthima na ratiri ũmenye we ũrĩ ha thĩinĩ wa wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũnyihanyihĩirwo rĩ, Ngai nĩ atwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Petero wa mbere na mũhari wa kũrĩkĩrĩria wa 10, nĩ tondũ nĩguo ngũrĩkĩrĩria naguo. Twerwo atĩrĩrĩ, mũhari wa 10 tũthomire twerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petero wa mbere 5 na mũhari wa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩmũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna na amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya Mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa. Kahinda gaka karerwo rĩ, tũkũgeria tũkũgererio kũnyarirĩrwo-inĩ rĩ, gatiheanĩtwo nĩ kahinda kaigana atĩa. Kahota gũkorwo nĩ mwaka, kahota gũkorwo nĩ mũthenya ũmwe, kahota gũkorwo nĩ mĩeri 10. Nĩ tondũ twĩragwo mbere ya maitho ma Ngai, mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri kĩ? 1000. Ona mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio twerwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ arĩtũcokia o mũgũnda-inĩ. He will restore you ona kũrĩ maũndũ macio mothe. Na tondũ twĩrirwo Athesalonike wa mbere arĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũcio ũtwĩtĩte nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ kaba tũngĩrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio na twĩtĩkĩre gũcarenda. Mũini wa rwĩmbo rwa rũrĩa ainĩte atĩ nĩ ngwĩneana biũ, arĩtie kuma ũrikĩru wa ngoro yake. Na nĩho njugire wĩtĩkio nĩ conviction, kana nĩ ũndũ ũcio ũiguithagio kuma thĩinĩ waku, ũkaigua biũ haha ona kũhana atĩa, mwana wakwa nĩ tondũ nĩaingĩra nyũmba nĩ ĩrahĩa, arĩ kũu thĩinĩ ndingĩikara haha, ti tondũ arĩa angĩ tũrĩ haha nja, nĩ ngũingĩra kuo, akorwo nĩ kũhĩa rĩ, hĩanĩre nake, no nĩ ngũthiĩ kũgeria kũmũhonokia. Conviction ĩyo yumaga thĩinĩ waku rĩ, ũcio nĩguo wĩtĩkio. Na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩtĩkio ũcio nĩ ũkũrũgama wega rĩ, nake Ngai nĩ tũrĩhotaga kũmũkenia. Nĩ tondũ twĩrirwo atĩ tũtingĩhota gũkenia Ngai tũtarĩ na wĩtĩkio. Ngai arotũteithia kũiga wĩtĩkio witũ ũrĩ mũrũmu wega, na nĩgetha nake akena atũitĩrĩrie kĩrathimo gĩake, na nĩgetha tũtũre tũrĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ngai tũhoe. Twagũtĩĩa ona twakũgoca we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũgame wega na wĩtĩkio, nĩ tondũ ũguo nĩguo we wendaga. Nĩgetha tũhote gũgũkenia Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twĩkĩrage hinya wa wĩtĩkio, na nĩgetha ona rĩrĩa tũkũgerera moritũ-inĩ tũkahota kũrũgama wega, tũkĩrĩgagĩrĩra atĩ we Mwathani o ũguo weranĩra atĩ we ũrĩ mwĩhokeku na no ũgoka kũhingia maũndũ macio. Tũgĩe na wetereri ona gũkirĩrĩria, na nĩgetha nawe woka kũhingia tũkamũkĩra thũmbĩ ĩyo watwĩrĩra ĩrĩa ũtũigĩire o mũndũ rita rĩake. Gĩtũrathime na kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ, na nĩgetha kiugo kĩu kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, kĩrurumũkage ona gĩtũteithagie gũtũũra o mũthenya o mũthenya. Na tũngĩkona hĩndĩ ĩngĩ tũhotete gũkinyanĩra thĩinĩ wa ũthamaki waku wa igũrũ, tũrĩ ithuothe nĩ tũkagoca na tuge nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ we nĩ Ngai ũrĩhingagia ciĩranĩro. Tũrathime na mahinda maya matigarĩte ma mũthenya ũyũ, na ũngĩgatũhe mweke wa gũcemania mũthenya wa Jumapili rĩngĩ, no tũgagũtĩĩa na tuge nĩ wagĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na amũhe kiumia kĩega. Ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai, hamwe na kwĩharĩria nĩ tondũ wa iheo iria tũkĩte nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, praise and worship, na tũhe choruses nĩgetha tũheane mũhothi witũ. Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye, ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre, makinya makwa monererie njĩra nũngĩrĩru, njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ mwa-inĩ, njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ mwa-inĩ. Thima ngoro yakwa yone kana nĩ harĩ ũndũ mũũru, nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũrĩmi. Ũmomore mwako tene ũnjĩke ũngĩ mwerũ, ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre, ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Nĩngwenda tũikie ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku, kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe, thĩinĩ wakwa gũtherũkage njĩra cia muoyo, ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima gĩkĩnyuagwo nĩ ingĩ, ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ ingĩ. Thima ngoro yakwa wone kana nĩ harĩ ũndũ ũndũ mũru nĩgetha ngĩhane ta nyũngũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwako wa tene ũtende ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona nĩ tondũ wa tha ciaku iria tũkinyagĩria o mũthenya. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga indo ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ona iria ingĩ tũtigĩtwo nacio nĩ tondũ wa mabataro marĩa tũkoragwo namo ma o mũthenya o mũthenya. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũgũthathaiya kũhĩtũkĩra iheo ici twaheana Mwathani mahinda maya arĩa maheanĩte kũhĩtũkĩra paybill ona Ngai witũ ũgĩtũrathima ona wĩtĩkĩre kũmaririkana Ithe witũ mwene hinya wothe. Nacio indo ici Mwathani nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku twaciambararia kũrĩ we wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcitheria icoke gũtungata wĩra waku ũrĩa ũrĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩambaragio na rĩkumagio rĩrĩa twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Twahoya ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ Ngai witũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku. Gĩcioe Mwathani nĩgetha igocithagie rĩtwa rĩaku. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Mchungaji karibu ũtũrĩkĩrie na kĩrathimo. Kĩu nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu. Ngai amũrathime na amwĩke wega na tũtikũnoga kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama na kanitha witũ. Ngai amwĩkage wega ũrĩa wonaga hitho-inĩ amwĩkage wega mũtikanage kana mũnyihanyihĩrwo. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na Ngai witũ nĩ tũĩ nyũmba yaku Mwathani nĩ ĩrĩ irathimo nyingĩ. Twahoya ũrathime andũ aya hamwe na bamĩrĩ ciao na andũ ao na tondũ nĩ ũĩ maũndũ marĩa Mwathani Ithe witũ matu-inĩ mangĩmabataria wĩtĩkĩre kũgomana namo ona mabataro ma andũ arĩa metanĩtio hamwe nao Mwathani onamo wĩtĩkĩre Mwathani Ithe witũ kũrũgama nao. Na rĩu Ngai witũ mwene hinya wothe magĩe na mĩeke mĩingĩ ya gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ agwĩtĩkĩra gũka ĩtĩkĩro na rĩu macoka Mwathani Ithe witũ matu-inĩ kumagara wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mũrathimwo nĩ Ngai. Rwĩmbo rwa kuma 304.